Tugocokeria ngatho cia mwanya o tumutugo ni gwitikira guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ nĩtũkorwo na tabarĩra ya mwanya ya kĩrĩrĩmbĩ na nĩ eno ihinda nĩrĩo rĩrĩ ithaa nĩrĩo rĩrĩ tũkũmenyithia maũndũ matiganĩte mũno makĩria marĩa mahutanĩtie na ũteti wa bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki ganĩrĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atongoria na nĩ ateti rĩenda ngorwo ngĩkũmenyithania nao haha. Mheshimiwa Irungu Nyakera, karibu sana. Asante sana. Ni mũtongoria mũteti na arĩ na matanya ma gĩũteti, karibu sana. Asante. Thank you muno. Mheshimiwa mũbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, Mheshimiwa Eric Wamũmbi, nawe karibu sana. Thank you muno Mũriũki wa Mũchoki. Na karibuni sana thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria tũkwanjĩrĩrie na harĩa president ararĩkĩrĩirie mũthenya wa iyo nĩyo kana rĩo igongona rĩa mũthia rĩa kĩbũrũri ararĩ narĩo tũngiuga hihi mwaka ũyũ ũkinya harĩa tũkinyĩte, akĩheana ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya thigũkũ ĩyo ya Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno arahutirie marĩa mahutanĩtie na ũtongoria ũthii wa na mbere ũkũria wa bũrũri. Mheshimiwa Nyakera, nĩ maũndũ marĩkũ ũraiguire ahutia kana arĩrĩria marahutirie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩ thengi mũno Mũchoki. President mũthenya wa iyo nĩ ndamuthikĩrĩirie, ona gũtuĩka ndathikĩrĩirie hwaĩ-inĩ tondũ mũthenya twarĩ na mibango ya kuhe andũ a street families raji ya gũkũ mwena wa Mathare. Na ngĩmuthikĩrĩria he maũndũ marĩa augire na maũndũ marĩa ataugire. He maũndũ marĩa augire rĩ, niĩ ndaiguire promises igũrũ wa promises iria tũrĩte atuhete. Nĩarĩrĩirie maũndũ megiĩ hustler funds, na atĩ ũrĩa heanĩte ciringi bilioni 80, ũrĩa ciana mbeũ njĩthĩ 7,000 meheretio thĩinĩ wa listing, no hustler fund ĩyo bado ĩraheana 200, 500. Koguo gũtirĩ atĩ ũteithio mũnene ũrĩa ũroka kumania nayo. Nĩatwĩrire ũhoro wa waki wa mabara, na akiuga atĩ thĩinĩ wa infrastructure fund ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo nĩ magwaka kilomita 28,000 cia mabara hamwe na highways kilomita 2,500. No ũkĩrora nginya thaa ici mĩaka 3 twakĩirwo thĩ ya kilomita 3,000 iria president ahotete gwaka mĩaka 3. Koguo kuga atĩ mĩaka ĩngĩ nĩ agwaka kilomita ingĩ 30,000 ũngĩcitukania, ũkona nĩ promises igũrũ wa promises kana maheni. Nĩatwĩrĩte ũhoro wa harĩ atĩ thitima, atĩ gũkoretwo na blackouts na nĩ gũkuongererwo thitima nginya gĩkĩro gĩa mĩaka 7 10,000 megawatts. Na thaa ici Kenya twĩna 3,300 megawatts. Warora rĩ, niĩ ndionete blackouts thĩinĩ wa bũrũri. Kĩrĩa gĩkoretwo ho rĩ nĩ atĩ thitima itũ ĩ goro ũngĩringithania na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa akoretwo araragia. Araria nginya ũhoro wa kũrehe irio imports iria twĩkaga ciringi bilioni 500 iria tũkoragwo tũgĩkomba atũkĩrehe o mwaka. No bado no mararehire mũcere wa ciringi bilioni 32, na handũ ha gũthi kũrĩa Mwea na kũrĩa Ahero na kũrĩa kũngĩ mũcere ũragũrwo ũra importwo mahote gũkorwo atĩ marateithia arĩmi acio. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa araugire. Maũndũ marĩa atanaria marĩa ndĩratanyaga atĩ nĩ akwarĩrĩria rĩ nĩ maũndũ ma mawĩra ma mbeũ njĩthĩ. Ndinaigua president akĩaria tiga kuga atĩ hena arĩa mandĩkĩtwo nĩ project cia affordable housing. Ndinaigua akĩarĩrĩria makambuni marĩa mahingĩte wĩra gũkũ Kenya magathi mabũrũri ma nanja, Unilever, Procter & Gamble, Beck, Reckitt, Bankisa, makambuni manene marĩa makoretwo makĩandĩka a Kenya. No nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ihana rĩ, nĩ ũndũ wa nginya thogora wa thitima, nĩ ũndũ wa interest rates gũkorwo cirĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa gũtuĩka mabengi matirakombithia biacara, kambuni icio cikahinga ikateithia andũ a gũkũ mawĩra igathi mabũrũri ma kũrĩa nanja. Na mũico ndinaigua akĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũkombi ngombo ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba ĩgakomba na njĩra nene mũno, atĩ ũngĩcokanĩria mbeca iria thaa ici tũrarĩha na rũni which is 1.9 trillion, wonganĩirie na 900 billion iria tũrarĩha mĩcara nĩ 2.8 trillion, no ithuĩ tuonganagia 2.5 trillion. Koguo mbeca iria tũrarĩha nacio hamwe na mĩcara nĩ nyingĩ kũrĩ mbeca iria tũrongania ta bũrũri. So hau ndinaigua ona akĩarĩrĩria tondũ
ucio niguo thina uria ugumeire bururi na njira nene muno nginya pending bills ukiona ndaraciarĩria kana citirarĩhwo rĩ nĩ gũtuĩka gũtirĩ na mbeca nituko tukigira iguru ria maundu macio details kahina no nguga maundu maria itanaigua kiarĩria no nĩ maundu me bata muno maria makonie o muikari wa Kenya no thank you mheshimiwa wa Mobi kwi handu uraiguire kuringana na ndumiriri yo ta president arafaciria Thank you muno Muriuki wa Mucoki cokerie ngatho ni gutwita guku ucie wo tuginotana uketucire twaranirie na andu aitu nyumba itu haria yaruma na tukenaga rira mwatwita mucie wo tuginotana nigetha tuketwariria andu aitu turanie ciuria haria tumite haria tukinyite na haria tukwenda guthie ngurehere ngeithi nyingi muno cia andu a Mathira na cia andu a Nyeri na cia andu a Kiambu tonda uma Kiambu manjira ndokakirire ndehe ngeithi ciao na ndehe rukuru wao na wamukire ngeithi icio more specifically cia kuma kuri andu a Mathira twamukira speech ya President William Ruto ya mwaka wa 62 na iri bariria twageire wiyathi wa thiini ni thikiririe speech nyingi muno cia president no gwicirie no neo speech iri irari njaga muno makiria ngwenda kwira muthuri uyu kana mwanake ugwitwo Irungu Nyakera tutinoka ha ku exhibit ignorance na ni ambiriirie na wega kuga ati we ndathikiririe na ngiacokia uge ndathikiririe speech ya mutongoria wa bururi tondu ni aiguika clearly ndathikiririe na no wega mundu ndahuragwo kuga ndathikiririe kana kuga ndioi ndungihurwo ni kuga ndui president ambiriirie speech yake na gutugiria aria maruire wiyathi wa bururi witu wa Kenya gutariria maundu maria mahetukiire makiroira wiyathi uria twenjoyaga muthenya wa umuthi akibagwetaga na maritwa athuri na atumia aria meheanire magithie githaka kuruira bururi wiyathi wa bururi witu aitarira maundu maingi muno na maundu maria akoretwo athuri na atumia acio mari githaka makiruira wiyathi mathirire na mbere na oho noho oririe andu aria mari kiharo marugame kwa ndagika imwe na makiririkana muthuri uhurukite ugwitwo Raila wa Odinga na ngiaingera mahurukite ala maruire wiyathi na president akiaria maundu maria ekite kana maria thirikari yake ekite ndambiriirie na promises na nikio ndera Irungu Nyakera tutinoka ha go exhibit ignorance na nini thoire show Muriuki na niwe ndanoka show indo oringi na ngauga ndinoka guthomithia mundu tondu tukire tuterete twarie maundu maria andu itu turamekera president ambiriirie na maundu maria ekite kuma athurwo ta president wa bururi wa Kenya na wa mbere agwetire na niguo tuhutagia muno ithuĩ tandu akirima ni uhoro wa urimi agriculture na gitariria the gains twachievete ta thirikari thiine wa sector ya agriculture gitariria uhoro wa fertilizer twakorire muhuko wa fertilizer ukiuma ciringi 7,500 na ni undu wa subsidize production handu ha subsidize consumption agikurukia fertilizer kuma 7,500 nginya 2,500 na nigetha murimi uri urarima akahotaga ku access fertilizer hau hakenja fertilizer riu igikurukio kuria gicagi muhuko wa 7,500 ugikuruka 2,500 agitariria maundu ma irrigation uria tuhotete gukorwo tukirira miaka mingi na urimi wa mbura ati ithuĩ twetagirira mbura yure nigetha turime na agitariria the gains tumekete ta thirikari president uhoro wa irrigation ugithie kuria Garana Kulalu kuria Kilifi already twenda eka 10,000 iraremwo na irrigation na nigetha tukote gukorwo twina food security thini wa bururi witu na agitarira maundu maingi ma githomo agitariria uhoro wa university funding model program uyo ni ahuritwo muno ni president amiambiriire ni ahuritwo muno ciana iti guthoma no so far ni tuonete gains ya model uyo president yokire nayo ati riu gutire mwana wa muthindi ungiaga guthoma university
thirikari ikaheana scholarships kuri ciana ciothe iria itehotete na university citu ni uronire kwina mucemania wa vice chancellors all the university makiuga that is the best model to the university citu ni kugwa iragwaga ni undu wa kwaga mbeca no riu funding model we imikaga sure gutire university itamukagira mbeca ciao na makahota kwirugamia na ciana igathoma agikirethera maundu maingi the gains we have made uhoro wa how high education akiuga thirikari ino niyo yandikite arutani aingi muno kuma riria twairwo wiyathi already as we speak bodatoke ha farafara ni hodroka that is the next point agikiranira akiuga agitariria already ni twandikite arutani 70,000 na 76,000 teachers na January ino akiuga ni twandika na mbeca icio cie budget ni twandike arutani 28 na nigetha tuhingie kirikaniro gitu ati before 2027 ni tugakorwo twandikite arutani 100,000 koguo icio ti promises ni gutariria maundu maria twikite agitariria horo wa affordable housing the units iria twakite agitariria horo wa thoko ni undu uroneka ona haria nyakera hetukagira keiduka haria kabati darafatara kwirwo ehogore arore affordable housing cirakwo hau na agicoka agitariria ru uhoro cio wanjuria wa farafara one toke hau ha farafara agitariria uhoro wa farafara akiuga maundu maingi megi wa farafara no undu uria wahutirie ngoro yakwa ni kindu kiria gikarugurio rucio kiretwo National Infrastructure Fund iria gakorwo igietherwo ciringi trilioni 5 cia guthondeka infrastructure farafara citu uhoro wa reri na maundu macio mangi uhoro wa kui wa bururi witu tondu ucio niguo tugumeire na kiuga tiriri nikio ndera nyakera koroda nderoreire speech ya munene auge nderoreire akiuga we have moved from promises to action na kihena example ya Rironi Mau Summit Road area already yambiriirio ndironi ate makiuga na guko mathia siasa makiuga ate farafara yo ndirako ate gutire matinga already fara area yambiriirio na nigwenda tulikire ndeto icio hau kabere twathi na mbere na ndende tulikire ndeto icio cia Mau Summit Road na kiheana riu examples cia farafara iria ambiriirie teo ya Rironi Mau Summit already nirako na nigetha congestion iria ikoragwo mwena uyu andu magithi na Ikuru na mwena ucio ungi wa Eldoret congestion yo tunine na nginya onohoro wa arimi gukoragwo ati matingi kinya indo cia thoko mathaa maria magiriire uhoro cio kinya farafara muheshimiwa ri omo amaundu maria president akoretwo agi promise kana akiuga ni uhoro cio wa gwetha trilioni 5 no ne kaundu gakoretwo gagikirirwo nganja ni endo magukiriga atiriri undu ucio ni ugukinyanira very good question riria president yaugire ni akaruta andu mukuru kwa jengari maume slums nyumba cia mafatire andu monire horo cio tangikinyanira today as we speak mushoki andu aria maikaraga slums mukuru kwa jengaru maraikara nyumba dignified nyumba njega nyumba ciina thitima nyumba ciina gas magakirwo cukuru ya ciana ciao hau riria president augire ni agaka thoko mama boga maume kwenderia ndoro-ini kuria mendagiria ndoro-ini amakire thoko digital thoko mariendagia na gitio akwo ni mutumia wina kana hena rumu yake arathi kuongithia mwana ri andu maugire gutingihondekeka umuthi thoko icio ni turona igiakwo farafara icio beshe no ndu ajuria kiuria tureke njokie ni tondu riri tariu miaka igana na mihituku mbeca cia cukuru ni ikoretwo igicererwo kuria andu makoretwo magiteta tariu horo wigi pending bills makiria ma bilioni 500 kajoki kia fara coke ujuria icio ingi tondu ndungikijuria ciuria ithano njoki hamwe gwenda gukwira riria president aranire ni ageka maundu macio ri kuria andu maugire ndakahota areranire ni egwaka farafara na kiheana date ya muthenya uria akaruguria fara ya kuma Rironi guthie Mau Summit farafara yo ni iraruguririo riu ni irakwo ici trilioni 5 arauga cia infrastructure fund uhoro ucio urarugurio rucio rugukia nire urarugurio so agikorwo ni atwirire maundu mangi na tukona agikari and president is very determined kuhingura bururi uyu witu tondu twatwikire tulikoragwo let me use that one na tumeciria tukunderu ati tutingihota ku broaden tuone ona ithu no tukorwo uria tukoragwo na fund iria ingi tukorwo na fund specifically ya guthondeka reri
ya guthondeka barabara na nigetha ukui nginya wa indo iria arimi aitu mararima we ni wonaga andu anyandarwa makirima mboga no ikabuthira mugunda tondu gutiri barabara president yagia kabara arenda ati gutiri murimi ukarima kindu kibuthire mugunda ni undu wa kwaga barabara haya mheshimiwa itanyaru ni ontari gukinyanira ria shilingi trilioni ici 5 tukiroraga moritu maria magi bururi ukoretwo namo Kenya bedare mwanake uyu tondu ndaigua tarai menya maundu wega uria kwagirire wa mbere ni ndiraria ta mundu wa street ngoretwo ndi PS nginya wa mibango ya bururi yothe na ndaria maundu ma investments ngoretwo ndi muigi kana investor kuma kuria New York na kuria kungi guothe miaka 15 so ndiraria ta mundu o uguo ni njui uria ndirauga ona statistics ari uhoro wa trilioni 5 icio agweta mbeca icio ri ciraumaku cirambĩrĩria na Safaricom Kenya Pipeline Safaricom ni 245 billion Kenya Pipeline ni 100 billion cokanĩria icio ni 345 billion iyo ni 15 times maita 15 maicio niho gukinya trilioni 5 na thaa ici ndirakwĩra he mbeca iria ta bururi tuonaga 2.5 trillion mwaka muthiru kuma KRA hari 2.5 trillion icio 1.9 trillion yahuthirirwo kuriha maruni 900 billion yahuthirirwo kuriha mishara koguo mishara na roni peke yake ni 2.8 trillion hati na fara yaketwo hati na shukuru yaketwo gutie county ehetwo besha gutie capitation ya shukuru eheanitwo zero na nikio ndirauga maya ni maheni o maria tuturitio namo president Kerry ni agweta maundu ma mukuru kwa jenga kwaheanirwo nyumba 1,000 kwina andu 300,000 ko ngeuga ati riu andu kwaheanirwo nyumba 1,000 andu 300,000 makiona manyumba ri macio ni maheni matahana maheni wari uhoro wa githomo ya maheni ni ha ni nyumba itiaheanirwo 1,000 ciaheanirwo nyumba 1,000 no kwina andu 300,000 matari na nyumba koguo haha mwanake uyu arauga uhoro wa ati andu othe ni maumire marutirwo salamu-ini ri na nyumba icio 1,000 ri gutire macio nimo maheni maria mathia kuheo kule ni president nikio ona tukeria uhoro wa help ona ni hindi kwambiriria kuheana mbe ndikoretwo ikiheana arimu a university marari strike thiko 49 gute no ndu ati urekeka kule cukuru koguo maundu riria turauga ati president ni promises araheanire riria turauga ati nginya maundu ma ino wealth fund ino areka kuruguria rucio ona ndire watho-ini ona ndingitikirika tondu mieri iri mithiru o aya abunge ni marahitukirie privatization act iraugire mbeca ciothe ciumite na wendia wa kambuni cia thirikari cirithiaga thiini wa consolidated fund ikagaywo ni bunge o rigayagwo thaa ici kwambiria kuga ati mbeca icio riu ni cikwikirwo thiini wa fund njeru macio kaundu rugendo karaihu muno gate karambiriria na ona hindi yo tutire turacira kana kambuni ici ciagire gukorwo cikiendio ya jetekeri to batuikiri hanini wana twashokereria ntu ni ututariri mutatara wa kwendia kambuni icio na kana muingi wa bururi wa Kenya wa mbere ni gukorwo kinyite itemi hari mutatara ucio na kana mutatara ucio ni gukorwo giteithia njero ucio muthi na nginya cia rucio toria gatiba yugite ni turashokereria kahinda gatari haraya. Na discount. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app.
Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limits. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bayangano faster. Made, kawaida. Ala, kare osho, moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, duka henio na duga confuse wo. Bei yaguo ithe fio nyinge ni marahotanire ngerenwa ya gutuika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo musada uria tongoretie bururi-ini ni nice pure pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Unga safi. Tunapika kwa furaha na bashasha tele. Familia pamoja kicheko jikoni. Fulka ni ladha ya moyo nyumbani. Fulka furaha. Fulka wai. Ladha tele. Fulka furaha. Bakex Mills Limited. Our flour, your masterpiece. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Farafara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area. Mairi emaria. Neighbor ri yaria. Kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Nitocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ no ririkana no twariko tukira namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ 228 na tũrĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa YouTube no thii na mbere na gũtwĩrorera. Mheshimiwa gũtaragĩria uria mũtatara ũcio ũkoretwo ũgĩterebwo nĩ thirikari na president nĩ aratarĩirie mũno makĩria thutha wa watho ũcio wa privatization gũkorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩgetha ũtuĩke watho. Na kuratarĩrio mama maũndũ marĩa megũkorwo makĩhanĩka gũtirĩ mũndũ ũrĩrũgamagĩrĩra kambuni icio arĩ mũteti kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũteti ndũnakungio thĩinĩ wa kambuni ici. Thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wĩha Privatization Act ĩrĩa yahĩtũkirio rĩ ona ndirĩ na thĩna nayo mũno. Ona kĩrĩa kĩangenirie mũno na Privatization Act ĩyo nĩ hau hakuga mbeca iria ciothe ciendio thĩinĩ wa privatization cirĩthiaga thĩinĩ wa consolidated fund. Consolidated fund nĩyo bengi account ya thirikari yothe nĩyo ĩthiaga mbunge makamĩgaya ũrĩa kwagĩrĩire. Mbere ĩyo rĩ watho ũrĩa warĩ ho mbere rĩ nĩ taguo rĩu president arenda gũcokia ũrĩa waugaga minister wa kĩgĩna nĩ etĩkĩrĩtio gũthondeka accounts ĩrĩa ĩtagwo special purpose account ya mbeca icio rĩu cikaingĩrio. Rĩu wakorwo nĩ Kenya Re yendio mbeca icio cigĩkĩrwo rĩrĩa Safaricom yendirio minister agathondeka na rĩrĩa gwekwo ũguo rĩ auditor general ndarĩ na handũ ha gũka kũmĩrora na nĩkĩo rĩu watho ũyũ mwerũ
niguo ugite mbeca cirikaraga hau riu riria president aracoka agoka kauga mbeca riu cikwambiriria gwikirwo thiini wa infrastructure fund riu ukarigwo watho ni uriku uria witikiritie o watho uyu urokire mieri iri mithiru ningi gucenjia ati mbeca citirikiragwo thiini wa consolidated fund cirithiaga haha na niho tukugaga ciaingira hau ri no racirora ya ciaingira ha tondu thiini wa infrastructure fund ya nona mbere ciathi haria consolidated fund ithũrimagwo ni bunge auditor general na honge ciothe cia thirikari koragwo cikirora no riu haha ri ni tuoka ntwathondeka fund njeru na yathondekwo na ruo muno tondu ona ni hindi turambiririe kumeigua twamiguire ria mbere thiini wa ino state of the nation address of course yari ho thiini ma manifesto ya Kenya Kwanza no manifesto ya Kenya Kwanza ti constitution ya Kenya ni kuma hau kuma riria twamiguire ni ta mweri umwe riu ni oka ni atuika ni karugorio rucio yambiririe gwikirwo mbeca na mbeca ti tuciringi mbeca ni ciringi bilioni 245 ma Safaricom ni bilioni 120 ya Kenya pipeline mbeca ici ri ni atia ciguthurumwo no gutigirira ati mbeca ici citinahuthirwo gwika maundu ma wana na mbeca wendetie Safaricom ukare muguthira mbeca icio na njira ya agirire reke tutarari ni muheshimiwa kigina kiu tondu itemi ria bunge wa mbere ni ririku hari kigina giki rakera maundu macio ndange mamenya na nyambe ndi murunge kuria mukururi mukuru kuri icagi nyingi kuri mukuru kwa Jenga mukuru kwa Rubeni kuri Sinai na icagi ingi nyingi cikoragwo gicagi kiu na population ya kuuri ni andu 100,000 icagi icio ciothe ni andu 100,000 specifically ndiraririria mukuru kwa Jenga kuria nyumba iria ndikutha ici turaria ri ni nyumba 5,000 magana 616 cio ndigwanya kera kiugira na guku gwitu ni ararugama gavana guku Nairobi na maundu ma Nairobi ndaramenya icagi cia Nairobi ona ndeuga wega we ti mundu wa street koguo andu acio amukurure wendange mabatara ndauga wega we ni wa kirethi ya PS maundu macio mandu wa street wendange menda ndange mabatara au hakuga ari PS ri oni ndikire ndagitweka PS ni ndi mundu munini wa guku street andu aya atarindiwe kure yage atwira riria ari PS kambuni yake ria itagwo Sycamore Pine Limited niyo yatumikire wici migunda along SGR ekatabu tucokie giki gia mbeca gwenda gukuhutia kambuni yake itagwo Sycamore Pine Limited no je ndio Google director ni muthuri uikarite haha niyo yatumikire kuiya migunda along SGR no horera nyakera horera ni dinario kiaria na weterere jarie ni dinario kiaria koguo giaria ukirie tugiuka uhoro wa mbeca ici president araugire ni guthondeka National Infrastructure Fund ni kuri fund nyingi muno bururi uyu witu wa Kenya kuri Youth Fund NGCDF Fund fund nyingi muno na ithurimagwo ni bunge na igathurimwo ni Auditor General. Fund ino is a fund just like the others na fund ino irithurimagwo ni bunge nega choke gathurimwo ni Auditor General. Uhoro wa wendia wa kambuni ici turauga iria cietagwo Auditor General eguthurima na system iriku uria thurimaga fund iria ingi wa consolidated NGCDF ni thurimagwo ni Auditor General ino no fund ta iria ingi na ndagutariria Hustler Fund Youth Fund NGCDF fund icio ciothe ni thurimagwo ni Auditor General. Hale wendia ucio murateterithia wendia wa kambuni ti haswa wendia wa kambuni ni shares cito cia thirikari ri iria tutuire naguo na kuru kwi mundu wataririe wega ni former chairman wa budget Mheshimiwa Ndindi Nyoro Mheshimiwa mulata wakwa muno wa Kiharu chair wa budget ni arugamire agitutariria bunge akiuga shares cito cia thirikari ri ni twagirirwo rimwe tugacienderia private investors otoria nawe ungithie Safaricom ugure shares ciaku uri ungi uthie Kenya Power ugure shares citu iria citagwo state owned enterprises tukendia shares icio tukongania mbeca icio turathondeka watho ati mbeca icio irikiragwo fund-ini imwe tukahota guthondeka barabara tukahota guthondeka reli na riu ni uriguire president auga February next year reli iria yakinyire Naivasha
yume Naivasha ithie Kisumu ithie Malava next year arauga barabara ĩno itũ twagĩrwo nĩ Mwai wa Kibaki kuma harĩa Thika nginya haha Museum ikirwo expressway to teno twakĩirwo nĩ Uhuru ya Kenyatta na nĩ ũiwe tene ũngĩatuire gũthie airport wahũthagĩra mathaa merĩ nĩ ũndũ wa traffic today utumagĩra dakika 7 ni besha cigana na businesses to saveaga nĩ ũndũ wa express highway nĩ twakĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta so it's a simple matter that irahũthĩrwo gwĩkwo siasa president nĩ auga nĩ gũthondeka fund wait and see yeah tweterere fund ithondekwo auditor general is there bunge hau nĩ rĩthũrimaga auditor general hau nĩ rĩthũrimaga that fund thank you mheshimiwa ndenda be ucokika he kaundu agweta iguru ria kambuni internet yo nayo Kenya be guhe moke ucio be ucokia horo ucio Kenya be ndimwire mwanake uyu atiriri to da understand maundu chogia kiuria tiga kuga understand bereri Sycamore Pine Limited yari kambuni yakwa ya gwaka manyumba kuria gwakwa mugunda witagwo Miga very good na ndamiambiriirie ta miaka 5 mithuru thutha nyumite PS yari ya gwaka manyumba kuria Miga mugunda wakwa tuene ya koguo akiambiria kuga horo wa kuria ati reri niguo ndarigwo kaya rauga atia keri nie koretwo thirikari miaka kuma nyingire ta miaka 10 gutire kwagĩa cira ona ũmwe kana kuhuti nie hado hutithanĩtio na maũndũ megie ungumania ona ũndũ ũmwe ona ũngĩrora thiĩ ngathĩti ciothe thiĩ ACC thiĩ DCI guothe na haha rĩ nĩtũke maũndũ maya tũcoke tondũ ndona we oe maũndũ ma kũgerana miena arĩ mũne cira ũrĩa twĩnaguo rĩ akambĩrĩria gũcarĩria mũndũ ũyũ ekaga ũyũ kĩndĩ mũcokia haha mũkuru ni ndirarugama governor Nairobi maundu ma mukuru ni ndimoi kwina andu 300,000 300,000 arauga ati gwakitwo nyumba 5,613 ndio kuna namba icio rutite ku bururi mugima nyumba iria ciakitwo ni 3,200 na ti njugite ni ministry ya housing iria ciakitwo nyumba iria ciakitwo na ikarika na ikaneanwo ni 3,200 no ciake mukuru peke yake ni 5,613 ici ingiri kayakite mathira ciakitwo ku ici tutoi ngudera kumenya ciakitwo mathira mheshimiwa ne kuria roria guga ne gucira racira ne kuria roria muthurio ndakwira muthurio maundu ma Nairobi ndari mamenya ndi mwanake cokerota mwanake uguo kugaga muthurio maundu ma Nairobi ndari mamenya tondu angikorwo ndoi mukuru kwa Njenga kwina T blocks Nyakera nyumba no listen andu ngirie mwe nie ngiaria ri ukiaria ri ndirakorwo ngirite ki agiaria ri onake ni ahorere njokie tutirariririo horo wa blocks ndu we ugire maundu mana guku thi ndumamenyaga ma street tutiraria blocks turaria units nie gwakwa mathira ndina 580 units iria irakwo tha ici mukuru kwa Njengari nyumba iria irugamite units block iria muonaga ugu hana city ni units 5,616 nyumba iria cirakwo bururi wa Kenya iria tha ici ci under construction aragwire muthuri uyu maundu ndari mamenya na ndiwe alitongoria Nairobi ati unakonda ngikihota to Nairobi yendaga cuma nyumu nyumba iria irakwo bururi wothe wa Kenya units not blocks ni nyumba 246 units athi kwa Murang'a cihurite kuo woka guku Nairobi cihurite kuo woka wathi Njiri town ni twina affordable housing handu hetagwo Blue Valley na handu hetagwo haria kurigania na kiharo kia mufira Ruringo hau henda nyumba woka Mathira haria reri-ini we are doing 680 units koguo kiuga nyumba iria ndiku thiini wa bururi wa Kenya ni 3,000 tutithie Murang'a county peke yake Murang'a county rucio ningekira ngari maguta tuthie nake nawe na media ya guku tutare kwao Murang'a ni units cigana cirako kwao Murang'a niona ndiguthi muno PS araugire Kenya irutite
1795 affordable homes so far. Ino ni PS complete. Ici ciake ri cia ona cia kuria mathirari ni ndiramenya rauga ire utakire wa mathira takikere ndo cia mathira dauga nyumba iria cie under construction nyumba iria cie under construction cia affordable housing ni ngiri magana meri ma 46 tikereria irogo anya kera na dauga atiriri gwakwa iria cie under construction ni units magana matandatu ma 80 iria cie mukuru kwa jenga bisha mungekera haha those units no mwikire bisha icio cia mukuru kwa jenga haha nigetha tukige na evidence 5616 you can put those units here nyakera wathomeire Stanford London na maundu ma ndora manyita kwa he nyumba iria ndeku wona cia kerauga iria under construction he nyumba ndeku na nyumba iria irakwo nyumba iria cirakwo ri ona president iria irakwo ni cigana araugire ni ngiri magana meri ma mĩrongo ĩna gitwire iria irakwo ni cigana marugire ngiri magana meri ma mĩrongo iria irakwo ri ni cigana iria irakwo ni cigana 240,000 very good niguo president araugire very good no iria ndeku ni ngiri igiri aiko mukuru arauga iria ndeku ni ngiri 5 na magana matandatu ri kareo ciakite tutiume haha rucio tuthie mukuru aiko ginya PS ni arauga tija kiri PS haha augite 1749 after collecting 73 billion na mwekere nyumba icio cia mukuru haria mwekere nyumba icio cia mukuru haria rogano rwakwa ni rwakwa when was that ino ni gatheti when was that 17 2025 November 17 2025 1700 aya thoma wega nyakera thoma no read there no nyakera no read there utwire atiriri iyo ni bisha ya president yakinegera na nyumba icio tiga gutharia tiga kweheria gatheti yo nyakera no tiga kweheria yo ndrende thome yo kuhingurite ucio ni president last year akinegera na nyumba no listen akinegera na no rugano rwa gatheti nyakera nyakera we ugire nduri mundu wa street we mucoki ru ni rugano rwa gatheti bisha yo niriku no ni muthenya uriku tiga bisha yo niriku ni muthenya uriku November 14th 2025 bisheyo ni iriku ndenda ujire bisheyo ya gatheti ni iriku the president yakinegera na nyumba cia mukuru when was that kwariri nyumba icio cianegeranirwo ri ni ciari ndenda niwe wina gatheti ni ndirenda njokie niwe wina gatheti president yanegeranire nyumba cia mukuru ri actually no ni ariri Machakos Town Affordable Housing November 14 cigana icio to ni cia Machakos ni cigana no listen nyakara ni gatheti yaku ni nyumba ngiri imwe thoma hau ndendo thome nyumba ngiri imwe na magana maigana na magana mugwanja ciaku no listen ni gatheti yaku ciaku thoma hau karugano ciaku 1705 cia Machakos ucoke guka gutwira haha ati mukuru it is your paper nyumba isire less than 2000 nationally wapi ici ni nyumba ngiri imwe na magana mugwanja maitha tu no but no wale gatheti no wale gatheti nyakera Machakos that is Machakos kai wathire Stanford kwihaka makeup mundu wakwa umwe wa maundu maria president akoretwo kigwetanira ahutanĩtie uhoro ucio na wakio wa nyumba ri ni gutwara bururi gikiro-ini kia mabururi maria mari kirathi-ini kia mbere aragweta bururi wa South Korea bururi wa Malaysia bururi wa Singapore gatakati ka mabururi mangi maria mathiete na mbere Mheshimiwa Mubiri gukoretwo gukiuria ciuria iguru ria itanyari titanyari uru ni itanyari yega hari wa Kenya no gukoretwo gukiuria atiriri ni tugukinya hau agikorwo basics ta andu gukoragwo magikua riria kwina ng'aragu riria kwagia na floods gutire na mitaratara mikinyaniru na gutuika makinyane maragikinyukio ya kuhonokia mahutitio ni maundu maya ri ni mari kutwagarire kuhingia mbere ya tuigite itanya riri mbere wagicokia kiuria twagiriruo kuhingia basics na basics wagwetwo horo wa floods irehagwo niki ni gukorwo na drainage njuru ni gukorwo na barabara njuru ira itari igukorwo na bridge itari njega itakitwo wega ikaflood andu magakuo ne mai na nikio turathondeka national infrastructure fund egusota uti barabara ciothe ndongithikiririo na president augire umuthe augire to connect murimi na thoko to connect towns na cities na to connect foruri witu na maforuri maya mangi andu aingi ni maconfusaga affordable housing ta muthurio wa kuria Muranga makono nyumba no mationaga anake na iritu makiri
maria marutaga wira miako-ini iyo monaga turerwo nyumba no mationaga creation of employment. Anake aitu aria mathomeire kothi cia mwako wa mahiga, kothi cia mwako wa gucinirira, kothi cia carpentry, aria thousands aria riu mararuta wira site-ini citu cia mwako. 1 unit yakagwo ni andu 12, 1 unit. Ugiringithania maita na nyumba iria irakwo bururi uyu ni ukuona ni anake aigana na iritu kwao kuranunga gitunguru ni undu wa affordable housing. And number 2, our Jua Kali industry, mirango iria yothe ikiragwo nyumba-ini icio, dirisha iria ciothe cikiragwo nyumba-ini icio, hinges na other fabricated items ciothe gutire kindu imported, citumagwo ni andu aitu aria macinagirira, aria uyu augire wenda homenyanaga nao wa guku street ni guku ndoro-ini, wendaga Karen ku Muthaiga, acio nio matumaga dirisha cia nyumba icio, magatuma mirango, magatuma hinges. Billions and billions of money irathie kule our Jua Kali industry. Adu maratuma mirango makidelivaga in our affordable sites. Umuthi ungithie Karati na haria reri-ini ugukoranaga 300 makiruta wira wa mwako. Anake matale na kirigiriro riu kwao ni kuranunga gitunguru. It is not just about housing, but creation of employment. Anake aitu na iritu magakorwo me wira. Thank you. Mheshimiwa Nyakera, kiroto kiu na itanya riu president ali nario ria gutwara bururi hari mabururi maria mathiite na mbere akigweta bururi wa Singapore na Malaysia, kwa maoni maku ni kiroto kingikinyanira? Kiu ni kiroto iguru wa iroto iria ingi atuhete. Thiini wa manifesto ya Kenya Kwanza, na nie ndari principal wa Kenya Kwanza, na ni twathondekire kwa na manifesto yo yari na 269 promises. Matanya maundu maria twere 269 ginya haria tukinyite no maundu matanya 16 mahingitio. Maya mage mothe 253 matie mahutio ya koguo maundu maya mage marongererwo iguru ri no makuhenia na kuhingisha muingi. Tukiaria uhoro wa Singapore, ndiraigua president akiariria maundu ma ungumania. Na nijuga bururi uyu witu ndui na thina wa ungania wa mbeca kana revenue collection. Thina witu ni wa uhuthiri moru, oici wa mbeca cia muingi na wagi wa gukona priority iria jagiriru na maundu megi accountability. Lack of accountability maundu-ini maria tureka. Na umuthi ni nyonire Felix Kosgei, chief of staff, atwitite aikirite thiini wa Twitter kwira andu mahurane na ungumania. Iyo ni Twitter. No kuigua miario-ini tiga Waititu wohirwo miaka iyo yothe ni undu wa ciringi milioni 25. Aciangi othe mundu ina cira mwena wa president ni ararekererio. Thaici nituronio bado ukotho bado milioni 500 ararekio ni mutheru ta baba. Koguo tungiaga kuhurana na ungumania tiga Singapore ona Mombasa tutigukinya. Maundu maya mage ukirora Singapore thaici mundu ta bado ni uria oira urone ni igoti-ini kana ni thirikari bado aingirire mweri 18 wa March mwaka muthiru aingirire UDA akiuma kuria ri na kuma hau maundu make makiambiria guthondekwo. Waititu mwaka uyu akiuma UDA akiingira Farmers Party maundu make magithi direction iyo ingi. Siasa corruption ikoretwo ni uhoro wa siasa. Wako we mwena mwega na thirikari mashira maku makeherio. Wako we na ndungijira ati miaka 3 gutie kwagia mundu ungi uyite ona ciringi kethi na mbere ku ndaika imwe. Maundu macio mage tugikinya Singapore ni maundu ma kabuni kuhinga. Miaka 3 kabuni iria nene ihingite cigathi mabururi mangi ni nyingi muno. Ni gugutarire haria mbere nyamuta Unilever, Procter & Gamble, Reckitt Benckiser, Yana Tires, icio no makabuni mamwe maria manene mahingurite mawabici guku Kenya riu ni mahingire makiurio marauga tax itu ni taxes citu ni irregular ya umuthi murarihio 20% rucio ni 25. Interest rate citu ciri iguru muno. Wako ni uruti wa wira ni marare mukuruta wira na muisho ni maundu ma thitima. Kenya thaici kilowatt hour itu turihaga ciringi 26 cents cia America.
wathi kundu ta Ethiopia ni 0.4 cents thitima itu ina goro muno actually East Africa yothe hedaika igire uhoro wa corruption ri warake uyu wikirite kaunda ri ndangioka ha gutwira uhoro wa corruption Nyakera kuma aingira public service gutire handu ari aruta wira makiria mwaka umwe ni muici mwanake uri tamaa na indo cia muingi arauga gutire cira ari kegutaririe ndangikira kegutaririe aheo gitigia PS wa transport in 2015 Uhuru wa Kenyatta ri aigatirwo thutha wa mwaka umwe ni undu wa kuya migunda kuria reri ni getha acoke endia relax ni undu wa kuya migunda ya reri orera ndu ari uhoro wa corruption ni undu wa kuya migunda ya reri kuya migunda ya reri acoke endie makioya mugunda wa reri athire akigura mugunda in 2017 akiheo PS wa devolution he is the only PS utacokirio ni Uhuru wa Kenyatta ni kugia tamaa mwana kimunini tamaa ya indo cia muingi he is the only PS kuma Mount Kenya utacokirio ni Uhuru wa Kenyatta agioka aroka araheo wira wa chairman wa KEMSA niguo ndo thake ripoti ya MP witagwo wa Mosop no kayaruga gutire cira muhute no ndeka gutaririe ndigugurutira mashira ndurute uyu Nyakera uyu chairman 30 seconds chairman wa KEMSA kiria kiratumire aigatwo ni kurehenda wa fake na kabuni ya Egypt na niwonire direct yo gitaririo ni MP Musoke toikirie ati andu Nyakera maranyuaga thwiti moilinda chairman wa KEMSA nikioraigatwo and finally chairman wa KICC haha kiria kiratumire aigatwo president yoga ku renovate KICC uyu arathira raia mbeca ciothe araigatwo kurare homo jeshi no urarikirie wira you have no moral obligation to speak about corruption katoba tuikirie tuikirie ukinya hau tukinye tawona twacokereria nikirere bukire kurere buka twacokereria tuko tugicokerio ni Mheshimiwa Inogo Kang'ata iguru rigi mama maundu maria Mheshimiwa Nyakera wona twacokereria thutha wa kahinda gatari haraya tomukira ndumiri cigana ona cia wonjoria na ningi tukumenyithie mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria wona cihanda thaa 3. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Atege kenotage ke mwakionire kora-ine mwega na tumba tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shainas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ne ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wetho geti ni weno rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Hamwezi ni wait? Leo premium, si complicated. Kupika leo premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Leo premium. Lea Premium Flour,
Nurturing the world. Available in a store near you. Fine Tune School of Music. Jorwe shorutani wako dhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Reu ni turako he mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugako record audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari reu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Kupika ni sherehe daily. Lazima niweke Recom Choosy Mix kwa githeri. Recom Choosy Mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Recom Choosy Mix. Recom Choosy Mix. Thira Recom Choosy Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Pika kama wewe. Leo twina mugunda mweru uretwo Baraka Gardens na guku ni Jos Kamara. Mugunda uyu wagora cash na ngiribagana mugwanja wa 50 wariha na installment. Wira witu mune tuige ni gugwethera mugunda wina mabataro maria binadamu wendaga. Kundu guku kwina thitima, kwina mai, kwina cukuru na kwina makanitha. Mugunda wina rent title deed turaheana mwaka umwe kuriha na mugunda mundu aringiriro ciringi 100 rimwe. Na wagora cash money tugakohera rigire cia mahiga na boli. Tuhore thimo 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marete kuhaririirie kiriribe thaa ithatu. Kona ni mbaya sana, ni mbaya kusema kweli kabisa. Hapa ni mbaya, imeshachukua watu. Andu anana gukua mutino-ini wa barabara Nyamira. Unajua Simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Hiyo siasa ndogo haiwezi kusaidia sisi katika Wakenya. Uteti wa kihitaitano kia ugavana Kiambu kwiyumiria igongona-ini ria President Gatundu. Aria matharikirwo ni Mithige Murang'a gukaira thirikari mateithie. Recall the gypsy woman, silver spangles ain't no right. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Nitwacokereria itena ria gatatu na ria muthia thiini wa tabara ya kiriribe ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ. Mheshimiwa gwenda guhe mweke ucio tondu hari maundu maguo tutanaikiria kana tutanathie bureki ani ukwendaga gucokia iguru ria ma maundu maria witanitio namo. Reke nyambe njuge nona Mheshimiwa wa Mumbire aguranite kuria Murang'a kuria ni cucu maumite ni kuria turereirwo kou ni mundu ndaugite ona ngiuka muthiri ni ngumuhe gitio giake no ndona biu ti mundu wendete kuheo gitio. Maundu maria mothe aririria haria hahari ni maundu ma maheni. Mbere PS ndatuirwo PS wa transport ndini mundu wa miaka 32 na ndarutire wira ta PS haria mwisho niguo tuke kweherio ri ndieherio ndi wiki tweherio tri ingi no kweherio gwakwa
ndeheririo ni undu wa maundu maria tuita mugikuyu andu aria mahuraga mugikuyu ni gikuyu kiria kingi watwikire ati hena PS yogi muranga tondu opportunity itu ya PS ri athuri acio meho ri maugire matia njui no he mundu ungi moi na nimendaga atwike PS na makinjira miaka yake ri hakuye gukinyia miaka 60 na nikio maugire mamurehe tondu maugire ati aga gutwika PS hihinda riu ndagatwika ya na oguo ndauga tuhuranaga ta gikuyu muheshimiwa uyu ithe wake wa siasa ni Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua uyu mena mutumia wake nio mamurutire impeachment nio mari haria raini ya mbere na niwe wamakire nginya haria andu aria mahura gikuyu ni mugikuyu mwenyewe keri de Kemsa datwiro chairman ti undu ati ndari mwena wa Kenya Kwanza president ria kwagire na scandal Kemsa akihurira akijira tondu nio ni huranaga na cartels ri tondu ndahurane na cia macani akijira thie Kemsa na hurane na cartels cia Kemsa na ngithi Kemsa mwaka ucio mwe na nuthu ngirwana cartels tugitheria Kemsa kiagira gutire scandal onemwe iri yahutanio na kuma hindi yo ndu yoigwa scandal Kemsa mheshimiwa ni auga tukirikia hu nigetha tuke hari uteti niguo hutie icio auga tondu aciuga onea no nginya ndicicokio onea auga ati ndaheanire dawa fake ati he dawa ciokaga ngathuiti nie ndi ndaigua ndu tocio ndaigwira haha neyo ni icio ni go summarize haria muico ri KICC ona Kemsa kumari ndarutirwo riria Rigathi arutirwo gugitwika ati kuria gwathio kuria kwa mathairi uria wari CAS akiuga ni arenda giti gia Kemsa ya na nikio dito tuonirwo ithuita gikuyu tha icio tutire na value ni ngiherio Kemsa ngitoro KICC gutie mundu twika corrupt akarutwo kundu kumwe agatwarwo kungi KICC ni ndei rutire na gutire ati mundu wa military warehirwo thutha ucio ni Samu Waweru akuria Gatanga ni warehirwo nie riria twerirwo tuthie Mount Kenya micamani ya Mount Kenya nie ndaugire ndiguthie ya na nikio gugitwika o muthenya ucio ona matieterithirie kwari Sunday Monday ya Republic holiday Tuesday without ko special gazette toni ndaregire guthimisha mandi ya Mount Kenya koguo ni na onyende kwira wa Mumbi maundu maya agweta haha nama tondu twi air ni ngumutwara igotini asante tulikirie horo cio hau tondu no ni uguthi igotini ria tuhukire horo rigie uteti wa gicigo giki gitu gia Kirima mheshimiwa wa Mumbi Kirima gicigo giki ni uteti ni ukuretwo wakiririe muno mbere ya githurano kia mbere no thutha ucio niki gicigo giki wa mbere gikoragwo na uteti uguo na uteti uyu ni ugunaga muingi kana ugunaga atongoria a gicigo giki very good kiuria kiega no nyambe njire mwanake uyu wakuria Murang'a no athie magoti mothe mabũrũri ene tu he would not bother me to maundu macio twina evidence nie mwene ndi researcher njikita ndingiuga kwaria maundu haha itari na uma kambuni ciake ni ndiciui na ni a confirm ati gutire handu ari aikara makiria ya mwaka umwe ambiririe PS transport 1 year PS devolution 1 year akigatwo ni Uhuru wa Kenyatta agioka Kemsa 1 year akigatwo aroka KICC rira kureka war innovation araigatwo 1 year so ni mwanake uri tamaa ya indo cia muingi so finally na uthigotini uteti wa Mount Kenya uteti wa Mount Kenya ni uthiete wega no ria ingiuga ni ati andu a Mount Kenya ni andu ogi muno kuri andu marendaga ku mistake andu a Mount Kenya ati andu a Mount Kenya no maume mundu thutha andu a Mount Kenya matiumaga mundu thutha andu a Mount Kenya ni andu ogi na ni andu metuagira matua andu a Mount Kenya maumaga maendeleo thutha ungikorwo we oroka no marona gutire kindu ra mateithia nakio makwehagirira oroshine na koguo andu a Mount Kenya matikae ku mistake ati tandu mangikuona euphoria
kana uria tuonaga andu angi ni tamari na kagod taka kai kanini marainamirira andu a Mount Kenya mendete kurutirwo wira moka makuragia twakuheira wira wakite barabara cigana wikirite maiko connected thitimako wakite cukuru cigana transaction ya andu a Mount Kenya na siasa ikoragwo wira no kuri andu meciragia ati no matu andu a Mount Kenya ta mangi marumirira utali undu maramateithia naguo na ni tuonire kuria mbere North Dinari kuo gitongoria siasa na korwo twahurirwo muno kuu na nigwenda twariririe nginya horo ucio wa mbere North ni amarehire guns na evidence ha andu amarehire guns kuria mbere North tukikacia thai tugithi tukiaria maundu mara twikite barabara iria thirikari iraka mbere North thitima iria irekirwo uhoro wa mai uhoro wa cukuru macio ni maundu mara twatariirie aya nao magiuka na irumi wewe sijui nini irumi marigiririo ri magiturehera guns hwaini na nakiale marehetwo kuria mbere North marehetwo ni Masega kuya makarehwo ni Mukunji makarehwo ni Kagucia na makarehwo ni uri urugamagirira Rigathi wa Gachagua. I have evidence here ugienda thake live on air makibanga uri anake mekugula miti ya kugura atumia nigetha matigaikie kura nigetha korwo agitetera koguo utetua Mount Kenya in short koragwo uri wira na nikiuronire andu a mbere North mathura wira mwena uria wira urarutwo and even 2027 ndugeciria ati ni ukwaga kuruta wira wewe mutongoria weterehe mundu goka gukujita guoko auge thuriro uyu andu a Mount Kenya matihana uguo kuri icigo ingi ihana uguo no Mount Kenya matioyagirwo mundu njara iguru makerwo thurira yu no nginya ukorwo wikirite kio giaku no karuta wira no kuonania wikio ati ono ugiuka kuhurirwo marefe toria turahurire wa mathende wa muthende marefe kuri ari ni mundu uroneka rwarute wira na andu ara maramuhurira marefe ni maratari na wa mwena wa mung'ethaniro kuria andu makoretwo makiuria ciuria iguru ria urumwe wa atongoria a mung'ethaniro rimwe ukoneka ta kwina ngucanio njatukano riria ringi tukamona ningi me hamwe nderetio ningi kahana ta yathira urumwe wa atongoria mung'ethaniro uikaire ate the Kenya be gwete horo ucio wa Mount Kenya na siasa ya Mount Kenya Mount Kenya kuma O2 magithura Kibaki hena nini mai mwana ucio 07 2013 2017 2022 othe magithura William Ruto so mathura naga mwena omwe ko tutikahenanie ati kwina miena iri Mount Kenya gako githurana ni toy kuria Mount Kenya thaiciri Mount Kenya iri opposition iri kuria united opposition na ndiri united opposition ni undu wa maundu mangi united opposition ni undu wa yekorire thirikari itari na bata nao maundu maria me bata siasa ni interests tutikahenanie ona angi magikorwo ati ni a Mount Kenya no ni mathire mwena ucio ngiri ta Kamotho na aria ngiri andu a Mount Kenya mbere menda biacara ciao igacire ni tweritwo ni thirikari no tugika siasa tondari umwe wa aria meka siasa biacara ntukurugama nacio ni twendaga uhoro wa macani maitu na kahua gaitu ko gikagacirithio no ni ruta macani nginya marenda chairman akowe wa Rift Valley rita mbere gutie gwako chairman wa Rift Valley tondu macani maitu nimo maingi makuma mwena uyu turite chairman ni wa Mount Kenya vice chairman ni wa Rift Valley no rita riri ona tuoka maundu ma njohi tuke hari urumwe mweshimia wana matana thira ona ni kurikia guga uhoro ucio wa njohi ni cokete kuri Mount Kenya na ndikio ukiuria ati Mount Kenya iko Mount Kenya ithutha wa Rigathi wa Gachagua ori turite ithutha wa mutongoria hindi ingi ari ya Uhuru hindi ingi ari Kibaki gutingitwika atirita riri kwina andu mareciria ati Mount Kenya ithutha wa Ruto utari wa Mount Kenya tuoka urumwe wa ciama cio kiuteti twina ciama ta ithathatu kana party leaders atandatu nie ndi thiini wa DCP party leader wakwa ni Rigathi wa Gachagua na ciama icio ciothe ri ni ikarugamia candidates
bururi wothe tiga kundu kumwe tu ta Nairobi ri ni magũkorwo makĩrũgamia candidates ngũrani umwe nĩguo candidate acio matikarĩanĩre kura ciao koguo aiko ciama icio nĩigakorwo ikĩrũgamia candidates o handũ rĩ atongoria ciao rĩ no nginya mathio kũndũ marĩrie andũ ao macarie andũ ũrĩa makagĩa na andũ marathurwo na gũtigatuĩke atĩ angĩka ũguo rĩ Kalonzo agĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ rĩ amarĩrie ũrĩa magathura Wiper rĩ gũtigatuĩke atĩ rĩu atĩ Wiper matirĩ thĩinĩ wa opposition o atongoria acio wakinya next year kũrĩa mũico tũtingiuga tene nĩ tu ati ũyũ nĩwe mũtongoria witũ koguo matirĩ mararĩkanĩra nũ kũrĩkia bado kwĩna ihinda kwĩna mwaka mũgima kamũira maugĩte atĩ nĩ ũyũ rĩ twĩna mwaka ũngĩ ũmwe koguo ihinda rĩrĩ o mũndũ arathi kwendia united opposition mwena-inĩ wake Kalonzo agathi kũrĩa ikamba-inĩ Rigathi agathi Mount Kenya o ũguo harĩa mũico nĩ makaingĩra rumu ĩmwe maume na president maume na deputy na maume na mawĩra maya mangĩ. Asante. Mathaa matanathira mheshimiwa wa Mobi tukirora maumĩrĩra ma gĩcigo gĩa kũrĩa mwena wa Mbeere North rĩ ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩu agĩsupportwo nĩ thirikari nĩ ahotanire no ngũrani cia kura gatagatĩ kwa ũrĩa wahotanire na ũrĩa wamũrũmĩrĩire mũndũ ũgĩtwo Newton Karish ciarĩ thĩ wa kura 500 ũndũ ũcio wacũrire mbica ihana atĩ harĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ĩraiyũkio nĩ gĩcigo gĩkĩ Mount Kenya ũtarĩte ngũrani ĩyo tondũ tukĩaria ũhoro wa makura 500 ti ngũrani ne kana ti kura nyingĩ gũcokia kĩũria kĩu into versions no nyende ũrore ithurano ciothe cia Mbeere North icio nĩcio ciarĩ kura nyingĩ mũno kuma rĩrĩa kwanjirie gũthuranwo Mbeere North gĩthurano kĩu kĩa between opposition na thirikari ĩyo nĩyo yarĩ gap nene mũno between mheshimiwa Ruku agĩthurwo mũmbunge na ũrĩa macindanaga nake Njagagua macindanĩ na kura igana rĩmwe rĩa igĩrĩ ũngĩrora history gũtirĩ gwakorwo na gap more than 400 votes ĩno nĩyo ĩrarĩ gap nene mũno na no nyende ngugu hau the gap ya gĩthurano kĩa Mbeere North tondũ gĩkoragwo mostly based on clans clan ĩno na clan ĩno koguo namba ikoragwo cienini iria maracindana nacio number 2 ngwĩciria nĩ wanyita hau ũhoro wa numbers atĩ ĩyo nĩyo ĩrarĩ gap nene mũno kuma rĩrĩa Mbeere North manjirie gũthurana number 2 gĩcigo kĩu gĩa gatagatĩ tũrakĩhotanire ta thirikari kĩama kĩa UDA rĩ o kĩrĩa gĩkĩragwo atĩ kwĩ mũndũ wĩna cabi ciake mũhuko rĩ nĩ ahingĩire kura milioni 7 mũhuko nĩ ciake rĩ na twaingĩra na twacindana ngabu ya kura 500 rĩ na itherũ titũragũkũ twĩragwo atĩ kwĩ mũndũ ũhingĩire kura atĩ nĩwe mũtongoria nĩ ahingĩire kura ciothe cia kĩrĩma na agĩikia cabi thĩ wa Pirũ atũraga akomeire agaciruta mweri 10 August 2027 tũrakĩhotanire nĩ Mbeere North aĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũhingĩire kura cia kĩrĩma mũthuri ũyũ haha uga atĩrĩrĩ atĩ wene wa kĩama kĩa DCP no nĩ party leader wa kĩama gĩtagwo Farmers Party yani nyakera ndũngĩhota kwĩyũmia ta mwana ume ũrũgame na kĩama gĩaku uge gĩkĩ nĩkĩo kĩama gĩakwa na ngarũgama na kĩama gĩakwa kĩa Farmers Party tukĩingĩra harĩa njĩrire we ndĩrambire kũhitha kamba gakwa nyambe nũgame na gĩkĩ ngacoka njoe kamba gakwa ingĩgathuru ndũngĩhota kwĩyũmia ta mwana ume ũrũgame na kĩama gĩaku uge ona we mwana ume ũrũgame na kĩama gĩaku gĩa Farmers Party tondũ rĩu rĩ mũndũ nĩ akĩendagwo nake akerũgamia ta mwana ume kwoguo gĩthurano kĩu kĩa Mbeere North kĩratuonirie atĩ andũ a Mount Kenya nĩ mendete kũrutĩrwo wĩra na nĩ mathũire irumi nĩ mathũire mbara nĩ mathũire gũkanĩrĩra na nĩ kĩoronire mathura candidate ũrĩa ũtararĩ na irumi na candidate ũrĩa ũramataragĩria mwathura nĩ ngaheana basarĩ nĩ ngaheana kabarabara nĩ ngekĩra thitima haha nĩ ngekĩra maĩ mathikĩrĩria rĩ mararora ũyũ nĩwe ũgũtũteithia ũyũ na batoni yake nĩ irumi and finally gũtirĩ na united opposition. It is a very disunited, disorganized opposition. Umuthi tuonire Matiang'i kũrĩa Mount Kenya rĩu nĩ kũrumwo ararumwo ati we ũroka Mount Kenya ndũngĩũka na mũtongoria wa Mount Kenya tukona rĩu Matiang'i wika uyu ũngĩ nake wika so ithuĩ tutirĩ na ũhoro nao na ona tutirĩ na kũmenya kana nĩ opposition kana nĩ united kana nĩ disunited tondũ na wĩra wa kũruta Mheshimiwa Nyakĩra na nĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩndo ũcokie kĩũria kĩu aragweta ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩa Farmers Party na itanya rĩa kũrĩa ũteti twerekeire mwaka wa 2027 tukĩrĩkia he mũndũ haha ararumĩra ka message akanjĩra atĩ Mheshimiwa ndĩmwĩte ũrĩa Samido aretira wa Mũthende
no ndoga ndi ya you can see clearly andũ matwara irumi uhoro wa kiriari wa first UDA haria 2022 yari na 90% kuria mbere north tukirikia thaiciri ni 48% ni turona direction iria irathi ni tugukinya ginya haria ha 10% na 2% kuria kuhotana tutinario ririo horo wa violence uici wa kura kuheana mbeca cia thirikari macio mothe matinagweta 2027 macio mothe matigekika ya tondu o mundu agakorwo kuria mathira agicaria ciake na ndakona na agakorwo kuria mbere no thire gwakona ungi uhoro wa Farmers Party ndari party leader wa Farmers Party akiuga ati ndugame kimwau no mwanaume ri kayuda iri yake kaywarugamire na uda ona ni ndacenjia ndari na Farmers Party thaici ri ngeiguithio ni Rigathi wa Gachagua na andu ake na kuona andu othe niwe mararirie na niwe marenda na ngiuma na ngira DCP na nini patron wa Nairobi DCP na ndirarugama oguo gwete ukunjuragia ndirarugama governor guko Nairobi na ukirona Nairobi 50% mbeca iria ciheanagwo Mount Kenya kire county icio kenda ni 67 billion mwaka muthiru Nairobi peke yake ni 34 billion ya koguo ni kuonania Nairobi ina bata muno kuri mundu wa Mount Kenya na nikiona kuria ndarugamite kuria Murang'a rita ruringi no ni njiarirwo na ngarerwo Nairobi na nikio rita riri turaugire ona ithue ni tukwenda gukorwo na umwe witu urarugama Nairobi no urarugamirira indo citu guku Nairobi thengi muno urarugama gituro kia ubunge Mathira ni gutigete nugamite ni wira-ini ngirutira andu a Mathira wira uria makendana ni 2027 twambe turute wira twambe turikie barabara citu mamwirite kuruguria haria kuma mungetho guthie gathugu guthie gatikindirathi kumiruguria nigetha yambiririe gwakwa ithu twi wira-ini maretha itio na korwo Nairobi gutithuragwo broira Nairobi kwendaga cuma nyumu ikuhota uhoro wa street mukuru kwa jenga ku street Mathira ni matuite makuhota kuruga wira keturikiria hau ithu twi wira-ini guthie na mbere na kuruta wira na thengio muno ni andu a Mathira na Ngai amurathime asante thengio muno ni na ninje tago muruki wa mucoki ni gutire giturwa jeretha tuguthi na mbere na guturana nae gukukua Inoro TV mwena wa mohoro na tafarira ingi itiganire turikiria hau kumana na mathaa nigetha tugutiga moko-ini mega ma wakarura wa nyoto atuterefe thiini wa mohoro ma Inoro thaa 3